Kufanya nini? Tuliotoka. Tuliotoka. Katingwa kwela. Hapana, hiyo ngeli. Hiyo ngeli kidogo umeboronga. Sio ubali tuliotoka. Ni tuliofanya nini? Tuliko. Ni hiyo tu. Ni ubali tuliko toka. Aiko hizo inege tuhigisha. Mada ni hiyo. Andu arugogoi. Ona kaba githugu ni kaka. Githwari ni mshogoma. Githwari githia ugu gatuhinga. Wale ambao mko haha niko. No nĩ gwĩciria na Gĩkũyũ. Aligogwo ndu akatoka Sakame. Nao sigari makaja makalia. Sasa vile malikuja nikamwambia Gimera inu. Akura nĩ gwĩciria na Gĩkũyũ. Uboe tulikotoka tumepitia majanga mengi. Eno weta jangwa. Nilitari president. Uhuru Muigai Kenyatta. Dauga jangwa. Na inafahamika fika kwamba jangwa na janga ni maneno mawili tofauti ambayo yana maana tofauti. Manake janga ni pandemic or something like that. Kana famine. Jangwa nayo neke ni desert. Kana niguo weru. No etagwo weru na Gĩkũyũ. Yes. Riu taneli ni hali to silent pandemic. To janga. To mini pandemics. You see, tutiana ari utako video ya gitwikire a global pandemic. Kwendo maiga quarantine tene. Tondu wa to mirimu tuiho. Twatwikaga pandemic mucie muna. Yes. Hendo ona na my Rex 557 te guku. Mena matuka manene na micie mikoiku. No mana igwo quarantine. Na gari ciena strobe lights. Yes. So ni my identify one society. Ukaigwa kwerwo. Ciana icio ria ndiraciona ri. Ciana cia karuku ri. Ocio ni muhare. Umenya muhare ware heavily contagious. Nio scabies. Ona yagwatanagio. Yes. Na nio eta mwinguro. Rĩu mwamba kũhomokio thukuru. Mwambe mugwatanie mukaigua in home isolation. Yes, mugwatanie in an isolated Taberie ciana iria ingĩ ciothe thukuru. Yes. Ito no rwarie thukuru ngima. Tutore to mini pandemic. Yes. Nĩguo kĩguya to mini pandemic ũkaigua muciĩ mũnari. Maciringi maya mena moneta kĩũndũ. Iyo kona magata. Vaihũrĩte mũtwe. Yes. Mukamba gũtũmwo voluntary isolation. Mwambe mũrigitwo maciringi marĩkũ? Maciringi maya. Tona mo maciringi namo nĩ matambaga thukuru wega. Yes. Na state agent kĩrathi mwarimũ. Yes. Akaruta mũkana. Ndũkanagerie gwĩkĩra ngobia ya mwana ũngĩ. Yes. Mbũcũri ya mwana ũngĩ akauga this is. Ndũkanagerie gwĩkĩra mbũcũri ya mwana ũngĩ. Yes. Kana mwana ekĩre yaku. Tondũ nĩ mũkũgwatania kĩ? Magata. Na andũ amwe rĩu wakoraga rĩrĩ. Mũndũ nĩ ka ecosystem. You are a habitat. Tondũ wĩna magata. Wĩna njoka. Wĩna ndutu. Na wĩna ndaa. Nona we species. Nyama iria hostete mwĩrĩ. We are another Amazon Congo basin. Wĩna habitat.
na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ tondũ ndagia nĩ ciaciaranagira mũtwe waku. I think it was basically ignorance. Tondũ no kwenja njuĩrĩ ciageke ciagega gũikara. Yes. Nĩ mwaroragwo guo mũkono mwĩng'ũro wanyu rĩ is consistent with your family tree. Mukamba kuhumukio na kweheranio na mwatoroka lockdown kidogo mwithambe. And you are banned from public events. Yes. Tondu kuri andu no mareha pests thukuru. Yes. Kuri andu bakora ni arehire cieto cia turuma mundu tuku akia thitima guo ndurakona. Gogoni. Wakwa kirathi getire ikare. Tondu he mundu arehire gakukuni ga kivu. Arehire ka mugoma. Na kajamba. Nyamu iki waciaranira kirathi. Ciana igithikĩrĩria mwarimũ rĩ guoko kwagararĩte mũtwe kwĩ mũgongo nĩ gwathiagwo quarantine. And somehow we survive. Yes. Na sisi ndio hawa. Sisi hawa. Ndiagweta na kwĩ mĩrimũ agĩaga. Okay, there was some individual burdens. Tongĩagĩire malaria rĩ matiagwatanagio. Yes. Na malaria maita marĩa maingĩ rĩ tene wa tene rĩ andũ matiatarwo thibitarĩ. Aca andũ nĩ makona home remedies. Waheo concussions ciho ciahana anesthesia ya gũthiĩ theater. Omothi ũngĩringĩrio concussion iyo nĩ wa mama. Ũngĩtemera Kenyatta. Aĩkorwo thaburia ĩrĩa yatherũkagia indo icio ndĩngĩarugire kĩndũ kĩngĩ mĩeri ĩtatũ. Yaruga cai ũkarũra. Tukaragĩrio indo ndũrũ. Yes. Ngũrikũma. Mĩbũthĩ. Ũgacoka wekĩrwo nyamũ ĩtagwo atĩ aloe vera. Keruma. Yes. Keruma kĩo gĩgiki rĩ. Gĩgika rĩ. Gĩgiki. Nĩ kĩrũrũ. Gĩcoke kĩongererwo marũrũ mangĩ. Acio nĩ wagũtha nyamũ icio pests imwe mwĩrĩ-inĩ cikamba kũra involuntarily. Cikaiguanĩra kũndũ gũkũ rĩ. Missile ĩrĩa twatũmĩrwo no twĩtharire mũndũ gũkũ ca rĩu akorwo nĩ malaria ũkũhonagio no ahona nginya njoka. And for some reason, boys used to be the most vulnerable with these opportunistic mini pandemics. You see, ũngĩrora matukũ macio ũrĩa kwahanaga. Yes. In terms of hygiene, boys were very low. No, they were very low. No, actually, boys used to survive like the Neanderthal man. Tondu menya kana gakaheo na nafika tiaheagwo place ya guikara nayo muno. Kangĩkinyia andũ nĩ kĩanyitirana na kĩndũ ta gĩtĩ ũguo karũgama rĩ kana njũng'wa rĩ. Abia gũtamba na indo. Nĩ kahũmũkagio nabi. Igacokio thito. Awaiting the next. Gĩekĩragwo o gacati. Karaihu kidogo. Karaihu kidogo. The rest of the anatomy iko kwa dunia. Kwa dunia. Kaũtemago harĩa gakinya. Mũgwanja na 4